Murarugame ha adakuna nigo gwaririe. Niki gya gutengeria ugo? Niĩ na ndirenda unjirie atiriri mutumia waku eko. Eko. Mutumia? Ii. Hey! Ta mundu ria mwandike wiki urihaga igoti ona mundu tari mwandike na rihaga ki igoti na ni bata wa kumenya ni mithemba ĩngĩ ya magoti urihaga atia ni tuge wina indo rendia o kindu kuri uria wagirire ni gwika atia ni gutosha ndungihota gwika returns ciaku we mwandikwo utari na form ile gwitwo ki P9 na ni watho uria kwandikite no muhaka akuhe form iyo niguo wike ki returns ciaku. Rege na rege kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga na iyo. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi gorofa ya 3 Long Road Place Kijabe Street na Ruiru Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Siana yada thai komisia hwaine maitho mothe makorwo mairori thini wa iNooro TV tabarĩra-inĩ ino ya mwĩgangaro muthenya wa Monday tukakurehera Hits Monday nĩguo muthenya wa Tuesday tukarehe nyĩmbo njĩra cia iNooro nĩyo Fresh Tuesday. Wednesday tukenda na thĩinĩ wa Wendo Wednesday naguo muthenya wa Thursday ni Throwback Thursday gogo igakorwo igitata gũkũ kwa mwĩgangaro. Friday tukaja start weekend na Mogithi Friday naguo muthenya wa Saturday tukarokanĩra rũcinĩ tene nĩgetha tukagũthondekera Saturday yaku thĩinĩ wa request saa 2 kana talanta saa 2. Samani nani DJ Smiles na niĩ Nyambura wa Kabue twĩgangare hamwe na tikitiki nebari gokwa na tigote na tikitiki nebari. twagire giathi na kiriko nawe ati ni turikoragwo tugikuhinyiria ciĩgie ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ũhote gũtaũka ũrĩa ũngĩthaitĩra oro ũndũ ũmwe na kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. No ũtue mahuti ũgĩtua nĩ mahuti mega rĩngĩ ũmerie na gĩkorwo ti kĩndũ kĩega. Glomerulonephritis nĩ mũrimũ ũrwaraga kinya twana tũnini na nĩ nyama ya higo kũrĩa thakame ĩcungagĩrwo. Spinal cord ĩngĩhihinywo ihinda inene nĩgĩaga thĩna hihi ona ũtagatuĩka reversible. Ndũgetikagĩre kũhĩtũkwo hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrakuhinyiria ciĩgie ũgima mwega wa mwĩrĩ na rũthiomi ũranyita rũthiomi rũrakinyĩra ngoro yaku na makĩria moguo rũgakũhũthĩria mũtũrĩre wetĩkĩra gũbuata mũtaratara ndũkahĩtũkagwo nĩ amu ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Andũ a tene mamenyaga indo na kĩndũ gĩtagwo marũri. Mbũri cia mĩri ti njega makuga mũgwanja mũru no mũgwanja yo yenyewe ndĩngĩatarĩkire tondũ harĩ mũgĩkũyũ nĩyo namba ĩrĩa ĩtagwo namba ĩtarĩ na mũthia. Mũgĩkũyũ ũcio warĩ wa tene rĩ nĩ athiaga ndũnyũ na kũngĩkinya nĩ athiaga ndũnyũ tondũ tuona indo nĩ kũringithania ciaringithanio rĩ na we ndauma na kĩndũ gĩa kũringithania kĩndũ kĩrĩa arenda rĩ endagĩrio atĩa. Rege na rege kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga na iyo. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi gorofa ya 3 Long Road Place Kijabe Street na Ruiru Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Ire maid yaku ndi mutumia waku niki ndakũrire kĩ Ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa ũrahi
Ndukuhika niguhika hauga yo hauga wenda toiguane igera mbeca ciothe koguo rĩ niĩ ndakanakinye gwakwa nake waku ndakanakinye gwakwa ndakũria ũkũ nĩ kwao tondũ kũngũra wangorire nĩ gwa thoguo netiwaki ndũgũthũkĩria mũciĩ rĩu tukang'ambang'ambĩrĩra wangu we tukang'ambũtũ unifanya nini wewe maya mothe nĩ thĩinĩ wa Central Cinema kiumia nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ na gũcokerwo mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Ni ceceni ya iNooro TV. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya iNooro TV na matanya maitũ atĩ rũcinĩ rwanyu nĩ rũkĩrĩre rwĩ rũrathime ithuĩ no kũrathimwo nĩ Jehova. Njĩtagwo Michael Njenga njamba ya wĩra ũrĩ oho ndwakĩiguĩka matonyo marĩa ona niĩ nĩ wangorerera ngĩkũrora tũrũigire atĩrĩrĩ tũtikwĩhũgũra na tũkũrekia kĩeha tĩri-inĩ ta nguo ndembũku tũkũrekia kĩeha kũgũithia kĩeha ta nguo ndembũku by the way nĩ kuga atĩ mũtungatĩri ũguo nĩ gũte mathĩna maku nĩguo nake Ngai ona ithenya nĩ gũteanĩria mathĩna maku nĩgetha Ngai agĩe na handũ nĩguo na tũngĩrĩkia Kĩmũrĩrĩ tũtiarĩkia no tũhunjĩtie kũigana hau rĩu no na andũ nĩ marakwenda maranjĩra wĩra Maiko nĩaruta wĩra mwega ndamũrie nĩ niĩ ndĩranyita ũgeni Maiko na umambia Maiko waruta wĩra mwega thĩinĩ wa kera no ngakena mũno nĩ ũrĩa mũnyitĩte ũgeni mwena professor mũno yeah people are happy na ngeithi no cio nyingĩ nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ nginya hwainĩ akongĩrwo ndĩmũgeithie mũno asante sana we he mũtumia etagwo rĩrĩ ũkoragwo tahidi hai etagwo Mama Jimmy Mama Jimmy ndarĩ aga kwĩrorera Kĩmũrĩ kana rĩ tũkũmũhengere no mũthenya tũkamacerera tahidi hai aganto tũgwetha mũndũ ũmwe tũmwĩte tũtindanie Mama Jimmy thengiũ mũno na Jehova Ngai akũrathime asante sana Maiko o ũrĩa twakĩrĩte andũ mathiĩ midterm nĩ tũkũmacerera kũrĩa tahidi hai ona nĩ njĩrirwo nĩ ciana atĩ ciahinga-rĩ matanahinga tũgacikagĩria karwĩmbo kama ka Diamond hena mwanake wĩtagwo Darasa na Kizobi karĩa o marenda nyĩmbo icio nona magĩtheka mĩrĩ meciragia kwanja mĩrĩ arauga tũrĩ akũrũ tũga ndĩmũtangathe haha mũthenya ũmũthĩ tũraria ũhoro wa premarital counseling atĩ nĩ tũratonya thĩinĩ wa kĩhiko tarutaga mĩrĩ na no wega mĩrĩ ũmũthĩ woe karamu na karatathi nĩguo menya kũrĩa ũratonya na twĩna Dr. Margaret Bothe tũgire ũtwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University tũkũhe rĩtwa rĩu na hakwa mwene Maiko no wega tuge nĩ tũkenagio mũno mama rĩrĩa twatuĩka strada tũrenda andũ qualify tondũ kuona andũ mena content nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno nĩ ũtũteithagia na mũno very grateful Dr. Margaret Bothe karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ rũcinĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ gũka kwaranĩria na andũ a bũrũri na mũhĩrĩga witũ especially tũteretane nĩgetha tũmenye harĩa tũkũrũngana na ciana no ũrathomithia ciana no ndĩrathomithia ciana no ndĩreka counseling kũrĩa Technical University na ciakwa no ndĩrarĩra na keki ĩrĩ oho keki ĩrĩ oho Technical University tũtimaiguaga
andå atä maroya mathigi. Must be doing a good job. Ikoragwo ha Technical University. Ni the for Kenya Poly. Kenya Poly. The former Kenya Polytechnic. Hara KRA how next. Hau railway hau thutha. Ni turageria kwaria nao twi programs cia counseling tukoragwo nacio. Taru ni tuguko tugithomithia next month peer counselors. Nigetha riria maremwo ni gutukinyira ithuĩ counselors no mateithanie o wenyewe irathi-inĩ hostels kuria maikaraga. Thank you muno. Ningĩ twĩna Dr. Bogwa Mombi ndo wakĩrĩ bank manager rĩu no nginya tũgagĩgwĩtaga ũguo Bogwa Mombi, karibu sana. Na gũtuĩka ndakĩroraga mbeca ciene ndakinyire handũ nginyota mũno ngiuga imagine rĩmwe urahanda milioni igana rĩmwe ciene na no korwo gwaku gũtirarĩo ngiuga hihi ndoka gũkũ werũ ũyũ mũkoragwo rĩ no korwo nĩguo wĩna gaceneni hihi mũrĩega eroreri iNooro TV njĩtagwo Bogwa wa Mombi na thengio njenga na Nderitu nĩ ũndũ wa gũtwĩta rĩngĩ nĩgetha tũgerie kũhĩgania tondũ iron sharpens iron. Ngiuga no tũratrain makambuni na njĩra nene mena ya leadership, mena customer service na team building o hamwe na wandĩki wa mabuku na no ngende ngĩgeithie eroreri aitũ arĩa especially maumĩte itũũra ritũ rĩa Gatanga na Mabanda ndimacokerie ngatho nĩ ũkorwo nĩ mendete program ĩno mũno thengiũ mũno. Asante. Nĩ mũrutaga andũ kĩndũ gĩtĩtwo grooming and etiquette. Absolutely. Table manners, personal etiquette, social etiquette, dining etiquette, emotional intelligence, very important. Urasemania na mũndũ nĩoire thani Nderitu anjĩrĩria harĩa starter ena gĩthubu mwena ũyũ acoka agekĩrwo irio, agekĩrwo mũcere, agekĩrwo ngũkũ, agekĩrwo thamaki, agekĩrwo kĩ acoka akinya harĩa akauga ona kĩ watermelon igĩrĩrwo hau rĩu akinya harĩa agĩthuaga akinya harĩa mũico akorio atĩrĩ madam maĩ nĩ ũkũnyua ũgũkua atĩa ĩkĩra soda ikiranje kendo jego na hene na gutwegeka tigo na nĩ wamenya akinya nuthu kũrĩa mbere nĩ kuo horo ri kwĩna tũnyama twa nji gakũkũ na gathamaki nĩguo ũiga atĩa niĩ ndiũka nĩ ũrĩa nyama iria ciĩragwo andũ ciĩkagĩrwo kĩbakũri ndiũka nĩ ũrĩa nyama icio niĩ ndatigire tũgathiĩ handũ we nĩ nyama icio ciĩtagwo nyama cia mũhothi cia gĩathĩ tondũ nĩ mũrĩ kinya mũrĩhe mbiru hamwe na kwĩ marĩũra rĩu hokire mũndũ ũmwe mũndũ ũcio ena guoko kũnene mũndũ ũigana gũkũ rĩu ũkaciarehwo rĩ ndonire atonyirie guoko ũguo nuthu ya kĩbeceni rĩ agĩkĩra nyama ciothe mwena ũmwe rĩu mũndũ ũyũ ndanethamba moko menya kũrere gũcio nĩ macio maũndũ marĩa ũrĩkorwo na nĩ njũĩ bwana Njenga nĩ mwarimũ mũnene mũno thĩinĩ wa maũndũ macio by the way mũno ũguo nĩ njũĩ nĩ ũtungatĩri Reverend ona tũkĩmahoyagĩra nĩ mendaga gũthuthuria mũno ndĩtũrĩga gũcemania nake handũ na ũkũbanga wega mũno very nice ũngĩkorwo ndwĩrĩgĩte kũrĩa tũnyamũ twega etha mũthuri thank you na Reverend Josephat Wagoto nĩ Reverend thĩinĩ wa kanitha wa ACK nĩ tũronire aici mathita makaiyana gũkũ wa ngiri kwenda kũmwĩra atĩ inyuĩ mũrotoma ona mwagerire gũkua ũhoro wa gũthiĩ kũiya kanitha makĩria mbere atĩ mũcoke mũgĩte atĩ mkaiya mohere andũ a mathira makĩnyua divei na makĩiya they deserve to die I agree by the way hell is real no kona tona tukuga kwa muti yako mucokete idio cio sadi mwagere kwanja kũragwo inyuĩ mkue tondũ ũhoro wa gũthiĩ thĩinĩ wa kĩgongona instrument na divei makĩnyua yagĩa thĩ andũ makĩnyua kubukubu nacio kanitha igĩethe security na we nĩwe maũndũ macio tũkauga wagige ndũnyũ tagwo ndũnyũ kũrĩ vika wa kũndũ kũu poleni sana rĩu nĩ ACK na ningĩ chaplain wa Starehe Boys imwana haina mũndũ augire atĩ mũrituita ihe tũtoigire atĩ cukuru wa ihe atĩ mũrituita ihe damera acha nĩ thankfully nĩ mahĩtia Starehe Boys Center karibu sana Reverend nĩguo thank you mũno iNooro na Kĩmũrĩ University
nä gå twä ta nä getha tå korwo twä hamwe na inyuä na tå gå cokeria Ngai ngatho må no nä kamweke gaka andå acio maraire kå u rä ithu tå tikå mahoera makue tå kå hoya merire mehia mao na macoke nyũmba-inĩ ya Ngai na indo icio makua nä cikå mauma thutha na matikå gä a thayå no ithuä tå ngä hoya merire mehia mao na macoke kanitha-inĩ na matuä ke andå a gå tungatä ra Ngai nä kä oä må tungatä tå tikå hoya matåme ithuä tå gå tigä irwo ithuä tå tikå majaitå no kå manengereria kånengera mwathani amarä rie na amateithie nä getha mamenye icio nä indo ciamå rä irwo Ngai na gå cikua na gå citwara nyũmba-inĩ ici nä indo cia dedicateirwo wä ra wa Ngai nä igå tå ma må ndå agä na mangå kå rä we mwenyewe kå rä ciana ciake na kå rä indo må tå rä re wake wothe gå tanakinya hä ndä ä yo rä reke merire tondå mwathani augaga rä u å kaä tå cirä let us reason together nacio imwana ciaku itiragoma starehe na nä tå racokeria Ngai ngatho må no na gå tirå na må ingatä te kwä na thayå gå tiagaga tå thä na hapa na pale tondå no iguaga ona ikonia rĩgima rĩa waru rĩtiagaga kĩmwe kĩbuthu rĩu koguo gũtiagaga mathĩna hapa na pale no wega ĩkoragwo haha Karioko route number 4 ũgĩthiĩ Isiri on your right ĩrĩ campus igĩrĩ ĩrĩ mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho very nice rĩu Michael rĩ ndũkĩreke ũmũthĩ twĩ na patient wĩtagwo Mary Mary nĩ producer witũ na twĩ na patient aca na ningĩ twĩ na client kairĩtu ka Dr. Margaret Bothe tũrenda kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ premarital counseling kana mataro mbere ya kĩhiko na already nĩ ndĩrona ciũria cianjĩtie kũingĩra katwanjĩrĩrie na mũtungatĩri premarital counseling yagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa kwanjia na no ũka premarital kuma kũrĩ prefix pre nĩ kuga nĩ counseling mbere ya mũthenya wa ũhiki kana nĩ counseling mbere ya kĩhiko andũ othe arĩa matahikĩte na arĩa matahikanĩtie nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ through premarital counseling na kũrĩ ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ specific ĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩ couples arĩa marathiĩ kũhika na kũhikania na kũrĩ ingĩ cikoragwo cirĩ not specific tondũ rĩngĩ nĩ kanitha-inĩ tweta youth twambĩrĩria kũmatara ũhoro wa kĩhiko na ũrĩa makaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko na maũndũ ma mũthemba ũcio no ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ specific toguo ndauga nĩ harĩa a couple moka mera mũtungatĩri kana mera counselor kana mera mũndũ ũngĩ nĩ tũrenda kũhikania nĩ mũirĩtu nĩ mũirĩtu na mwanake ti airĩtu erĩ na ti anake erĩ makauga nĩ marenda kũhikania nake mũtungatĩri agathondeka program yake ũrĩa megwĩkwo counseling ĩkoragwo na a minimum of 6 sessions mũtungatĩri no amĩtware o mũno kũringana na ũrĩa ekuona kamweke no at least a minimum of 6 sessions ĩrĩ na different topics cia gũkava thĩinĩ wa counseling kũrĩ andũ atatũ mangĩka counseling ĩyo mũndũ wa mbere nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũgekithia ũhiki ũcio na gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩkithia ũhiki atambĩte gũtwara andũ through counseling tondũ nĩ aramenya ũrathiĩ kũmatwara kĩhiko-inĩ na koguo no mũhaka ũmatare no matware njĩra ĩyo ya kũmonia kĩhiko nĩ kĩĩ kiumaratwo thĩinĩ wakĩo nĩgetha mahote kwĩbanga mahote gũkorwo marĩ ready mũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩka premarital counseling nĩ the best couple arĩa mararũgamĩrĩra andũ acio marathiĩ gwĩka ũhiki na rĩmwe nyonaga andũ magĩthura best couple just for the sake of it nĩ mũndũ wa rika rĩakwa kana nĩ mũndũ mũrata wakwa kana nĩ mũndũ oro ũguo kana nĩ arĩa matũraga marũgamagĩrĩra bamĩrĩ citũ koguo tũgeciria acio no mangĩka atĩa no ũgĩthura best couple one of the major role ti kũrũgama haha thutha na masaina certificate no nĩ gũtara couples acio tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio makagĩa na thĩna the first point of call nĩ kũrĩ best couple magĩcoka gũkinya kwĩ mũtungatĩri
nä kå rä best couple koguo andå arä angä nao magwo nä gå korwo marä very very specific na marä empowered å horo wa gwä ka premarital counseling nä andå arä a mararå gamä rä ra andå acio hiki må ndå wa gatatå nä counselors professional counselors acio nao aya twä nao haha nao mena wä ra må nene må no må no nao wa gå teithia andå acio thä inä wa premarital counseling må thenya kaingä rä rä a andå megå thiä process ya å hiki matieciragia å horo wa kä hiko meciragia å horo wa må thenya wa å hiki koguo kona mahinda maingä na effort nyingä na resources nyingä irahå thä rwo gwä ciria å horo wa å hiki må thenya å cio å rä a tå gokä ra å rä a tå gakuä iria tå gekä ra tå karä a kä gå kagemio atä a å rä a å koneka å rä å hiki må nene må no na nä å raigua mohiki thikå ici nä marekwo andå makahå thä ra mbeca nyingä må no må no må no må no må no må no no makä rä kia gwä ka å hiki å cio immediately reality ikambä rä ria gå ka kå rä maå ndå maingä mono hihi mangä korwo mataprepatwo thä inä wamo å horo wa relationship gatagatä-inä kao marä erä å horo wa andå arä a mamathiå rå rå kä irie å horo wa challenges cia kä hiko no focus yao ä rä thä inä wa må thenya wa å hiki na makaugemia må no må no må no må no no makariganä rwo atä rä rä må thenya å cio no må thenya å yå å tukagwo ta thikå iria ingä no ũkoragwo wĩ mũkuhĩ wĩkoragwo wĩ mũkuhĩ it is the shortest day thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kwanja ndonire makĩambũraha mahũa-inĩ ngĩigua ndarakara ati mũthenya ũgĩcokagĩrwo hema igĩkũnju hema waririkana mbeca iria ũrĩhĩire na nĩ cia kũnju na mathĩna marĩa ũthirĩire mĩeri ta ĩnana te thutha wa ũhoro wothe ũkona atĩ kande ĩyo ĩraruta hema na mathara no kũrutania thiĩ na mbere rĩu nĩwaigua rĩu nĩwamenya andå marafocus må thenya å rä kå å cio no makariganä atĩ kå rĩ na maå ndå mangä maingä må no må no må no marä thä inä wa kä hiko harä å horo wa relationship yao marä erä harä å horo wa relationship gatagatä-inä kao na ciana ciao iria ngai akamarathima nacio na to må haka magä e ciana no må haka maprepare atä rä rä kå rä marriages citarä na ciana no må haka metä kä re atä kå rä ihiko citakoragwo na ciana kå rä relationship gatagatä-inä kao na aciari ao iguaga andå aingä rä mwe mamenanaga nä å ndå wa mother-in-law kana father-in-law no må haka maprepare å horo wa maå ndå ma må themba å cio nä makagä a mbeca kana mage mbeca andå aingä nao mamenanaga nä å ndå wa mbeca gå thä na kana gå tonga thikå icio na andå arä a mena thä na nä o maikaraga hamwe må no andå arä a mena thä na nä o macitikaga hamwe må no no magä a mbeca må ndå akambia kuga mbeca ici nä ciakwa å rä a å ngä akambia kuga ndakå hikirio te kä ndå kana maå ndå ma må themba å cio andå magä a mbeca na nä guo mambagä rä ria gwä ka atä a gå separate no rä rä a andå mena thä na they have a common problem na macitikaga hamwe må no no kona nä maraerewana må no rä u koguo no må haka ningä matarwo å horo wa mbeca to å rä a twaragia å horo wa hä ndä ä yo ĩngĩ å rä å horo wa conflict resolution kau nä kaå ndå many times twomendaga na tå tiäciragia nä kaå ndå kanene må no no menye atä every other day mbeca ciaga kå gä a conflict ciaingĩha nĩ conflict ciana cioka no he kå gä a na conflict tondũ wahota kuona attention ya mũndũ ũmwe nĩ oima kuma kũrĩ the partner yathiĩ kũrĩ kĩ kũrĩ mwana rĩu koguo ciana cioka no mũhaka ningĩ makorwo marĩ rĩndĩ mwana nĩ agoka either ithuerĩ tũkorwo tũrĩ focused harĩ mwana ũyũ nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe but the moment gwatuĩka we wĩ distant na kana ũrĩa ũngĩ distance that again will be another source of conflict aciari moka tondũ kũrĩ mũciari ũrĩa ũka enda gũikara kũu na camp mũciĩ ũcio nĩ kwa mũriũ kana nĩ kwa mwarĩ that again is another source of conflict na mathĩna mangĩ maingĩ ona kanitha andũ amwe nĩ mahikanagia mena ũmwe nĩ wa Catholic ũrĩa ũngĩ nĩ wa Anglican mũndũ agacoka kũrĩa arereirwo makambia kũrania niĩ ndingiuma kanitha witũ nake ũkauga niĩ ndingiuma kanitha witũ that again is a source of conflict rĩu koguo kamũira maingĩre thĩinĩ wa kĩhiko no mũhaka kũgĩa na that series of premarital counseling ĩgĩkuo nĩ mũgwetaga ona gĩkuo because it is a potential issue thĩinĩ wa marriage no one of the partners no akue mwana no akue aciari no makue accidents na maundu mau mangi mothe all the social issues na kana disability igoka today muno ni uhoro wa communication tondu andu marahikania makinya mucii ni ndi thimu-ini na kä å rä a å ngä kä thimå-inĩ so they have no time to talk to one another
ukonaga ati we are strangers andu eri maikaranĩtie thĩinĩ wa family ĩmwe kana maikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko no eri ni strangers with one another matiũĩ hau ũhoro wa kwaranĩria tondu o mũndũ arenda gũikara mũtũrĩre wake o mũndũ arenda gũikara mũtũrĩre wake ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa personality o andũ marĩ different personalities no onaga illustration iheanagwo ati andũ mahĩtania rĩngĩ ona nĩ ũndũ wa Colgate ati we hihinyaga kuma na thutha nake ũngĩ nake hihinyaga gatagatĩ kana mbere na kau nĩ kaũndũ tu gagũtũma andũ mamenane narĩ no ritũ mũingĩ mũno nĩ tani ũrarĩria mũndũ angahe nĩ ũgũkunyĩirwo kaũndũ ati wa mimita kumimita niĩ kwanja thũire mũndũ hacia minyitaga wa nĩ harĩ mũtaratara mĩtware kuma na gũkũ ati ĩrĩa ĩgĩthaitha gũkuma na paper ũrĩa ĩraigwo na tũgũka hau nĩguo tũcoke tũingĩre he maũndũ makĩmarikĩru tirĩrĩ ta njoki haha mũtungatĩri harĩrĩ ha best couple niĩ ngoya karanja witũ atuĩke best man yakwa kĩ ũcio ũngĩ akoya sister yake atuĩke best man yake kana MCA kana tũkoya ukoya mundu na kuma na kũrĩa ũcio nĩwe best man ũngĩ kumana na gũkũ nĩwe best lady kushona ni maroya andũ single kana kĩmwana ũguo na gĩtiũĩ mbere kana thutha ona ndarĩ ahikania ona ndarĩ akorwo na relationship na nĩwe wekĩra atĩ best man waku ta tuhe o hanini na ũhoro wa best couple yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mea no igua gũkĩrwo atĩrĩrĩ warika rĩmwe ndũbĩrĩkaga ũngĩoya mũrata waku warika rĩaku ũmũtue best man kũrĩ maũndũ atangĩhota gũkũrũnga no mũhaka wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ ingĩenda gũcenjia situation ya best couple ndĩmĩthe atĩrĩrĩ marriage mentors no tũmĩoe from a context of marriage mentors atĩ nĩ mũndũ ũyũ ndatua mũrũgamĩrĩri wakwa rĩ I look up to his marriage or to her marriage no nyenda gũikara kĩhiko ta gĩake na no hote kũmũthikĩrĩria angĩtua kwaria nĩ ngũhota kũmwĩka atĩa kũmũthikĩrĩria no angĩkorwo nĩ mũndũ wa itherũ tũringanaga itherũ ũguo rĩ mentors mekuo tũkwatuĩka atĩ no ũmethire na kĩmũrĩ mentors mekuo tondũ thĩinĩ wa society niĩ njugaga atĩrĩrĩ marriage works na in marriage kaũndũ kamwe niĩ philosophy yakwa in marriage is your happiness your choice wenda gũkorwo wĩ happy thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩ gũkorwo wĩna gĩkeno no wenda stress ũgũtũra na stress so those mentors are there mekuo no moneke na the moment mũndũ arora best couple ti mũndũ tu wa kuoneka mũndũ wa gũka kũrũgama haha for the sake of that kana sign certificate no akorwo nĩ mentors makorwo nĩ andũ mahikanĩtie nĩ andũ maikaranĩtie na nĩ andũ mũtũrĩre wao nĩ andũ ũrona atĩ no ũhote kwemujurĩti kĩhiko kĩao atĩ warĩ na thĩna na kwĩhihinya niĩ Colgate wamenyitagĩra gatagatĩ Colgate yahihinyagwo hua nĩ ngũka ngabanga ngathiĩ hakuhĩ nuthu ithaa ngĩmĩcokereria ngĩmĩthaitha nĩ hapenaga mũno na andũ arĩa tũkoragwo na OCD turenda maũndũ maku makorwo mahana ũũ tirĩrĩ noigua wanjikũ ndoĩ atĩ nini guo nĩguo nyendete na tissue ndiendete igwo mwena ũrĩa ũngĩ nyendaga ĩkorwo ĩ flow kuma na igũrũ ti nyambe gwĩkanga gũgĩcomoka mwena ũrĩa ũngĩ no nĩ twathire counseling ohetwo maũndũ fulani personal tũterirwo atĩrĩrĩ marital counseling thank you Mike na Ndiritu reke nyambe njoke hani thutha ũhoro wa best couple na argue from ũrĩa nĩ mũtungatĩri na ndĩ rĩu argue from my side issue ya best couple nĩ ikoragwo very very complicated na nĩ irehaga mathĩna tondũ half the time gũthiaga ũkona atĩrĩrĩ mũirũrĩ arenda twe best couple aya tondũ mũirũrĩ ũcio nĩ mũrata wa mũirũrĩ no nake ũgakora mũirĩtu rĩ ndoĩ andũ acio na ndoĩ
mutumia ucio kana ugakora muiritu arenda tuoyaya tondu nie ndimoi kana aratama ni aratama mi kana ni ndimoi ni akanitha gwitu nie ndimoi twina relationship no nake mwanake ri ndamoi koguo ugakora gwakinya nĩ gũcagũra best couple hena umwe one of the partners ũrĩigua atiriri nĩ atuĩka short changed nĩ ahinyĩrĩrio ndamoire tondũ nĩ mwa insistire kana nĩ tondũ aciari aku nĩ mekire atĩa nĩ ma insistire no ona ti mũndũ ingĩthiĩ kũrĩ we rĩrĩa ndĩkorwo na thĩna na hakanjĩrĩria conflict ya gũcagũra no ũgũtuĩka best couple na no ũtagũtuĩka weri tũgagothana rĩ your sister agakorwo mwena wako. Of course. Na my brother agakorwo mwena wako. Nĩ maũndũ marĩkũ hau tũragĩka tiga gwĩthambia ngũkũ magũrũ. I have never understood mũndũ oyaga sister yake nĩkĩ na mũndũ oyaga brother yake nĩkĩ. Tondũ your best maid na your best man rĩ agĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgũkũhe mũndũ gũkorwo objective atĩ nĩ egũka na nũnge na ndagu take sides oko ni hĩtĩtie rĩ nĩ agĩrĩirwo oke na anũnge na nikio wonaga atiriri it is always advisable shariai another young couple akũrũ harĩ inyuĩ hanini maikarĩte mĩaka iganona kĩhiko-inĩ andũ magũkorwo me very objective tondũ na best man ũyũ rĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore family imwe rĩ nĩcio influence rĩ ati no muhaka woe ng'ania na no muhaka woe ng'ania no giririkana andu aya nini makibanga uhikire and especially aria makorwo ati marateithiririo ni aciari kubanga uhikire hakoragwo na influence nene muno kuma kuri aciari ona no nginya mwana wa ng'ania arugamirire no nginya mwana wa ng'ania arugamirire ni mugukorwo mutiraheo chance ya guchuza uria murenda so riu acio ni umeragwo atiriri wona mwahikania na mwasettle down ri mwicaririe amenta couple koguo ni mwarikia muthenya wa uhiki yes ni gwathi uria gwathi ni gwathi tondu sometimes matiri na choice ni uria matindikirwo tondu ngugeragia kwiyuria terere Michael Zion graduate kana kairitu kauma college kana mwanake wa riu ri nenda kuhikania nuyo aroi ito maisha make mothe ringi arari thukuru class 8 ari form 4 ni ari wakonita college kana wira ri haha ndikwo ri na ringi mwiritu maturaga menake ri nuyo marakoretwo magietha yau ni horo igate ni gwagikwo hiki kahora mwethe mundu hihi mwethe couple mwethe andu mungithie kurio no mu makore kanitha-ini na no mu makore kuma even relatives-ini extended relatives taringi your cousin wahikite tene na kihiko stable na no muthio na mukore couple yo mentor couple ningi ni arata mamu wanyu ringi ni arata ababa wanyu akuma mwena uyu na akuma mwena uyu ringi na no uthio kore atiriri ni andu career their mentors and they also turn up gukorwo thikinoma moment uhoro wake wa kihiko to muhaka akorwo ati ni uyu kana ni uyu kana ni uyu hau recomendaga atiriri reke macarie mariri aria maraigwa me comfortable no akorwo ni andu atiriri miaka ni iga iguru hanini ni akuru hanini na kihiko-ini ri ni maikaikarite me mbere yao hanini so it's a functional family yes it's a functional family no nigetha mukorwo mukite mumumite thutha makinya-ini maria mekite atia magerete tondu ngiririkana last time riria twaragio horo wa stages cia family development ri woka wacaria aya matari na ciana ri matingi understand challenges cia family with a young a young family na ciana kinini no aria mangikome miaka 3-5 mbere yanyu ri ni marikoragwo hindi ciothe makinyuki kinya ki ri mbere yanyu koguo ni muguthoma kuma kurio ikungigituika ati ithueri tutirona andu tungicagura as a best couple then no tucarie a mentor couple yes gucoka kiurini giaku ri premarital counseling ri mekaga 6 sessions tugika ri twikaga 10 sessions minimum kana as counselors minimum yes minimum now out of those 10 sessions ri ona ni ugukora kwi hindi counselor ajoya ni ndi wiki naya muthurie wiki it depending na issues iria tureka atia turaririria
kindu kia mbere ri ni kwamba kumenya na personality ni de Margaret woga OCD wendaga maundu maku mekwo mutaratara iwe nawe ri wendaga maundu wewe personality we mundu muthemba uriku umite ku family yanyu ri ni maundu mekagwo atia na ni ungikorwo wewe mundu wa mutaratara ri na ni ngoro ndi mundu the opposite ri no koguo no turihitania ni turikolaindaga tondu we urenda kuhihinya toothpaste yo we urenda tissue yumage na iguru gucio no ti umiethage na wewe mundu wa muthemba riri gicanuri ri ona nduraririkana nikieheragio njuiri no gaikia dustbin ona no ikorwo hau no wewe mundu wa muthemba wa kuikia kindu na gitigwe dustbin kigwe thi no gitige na wiki atia na ni ndingithie kindu kiu ki hau thi wewe mundu wa muthemba wa gutiga tauro riri iguru ni ndi muthemba wa tauro no nginya curio bafu ikunjitwo na curio haha na ti haha tobe tumenyane personalities ni mukurutana nigetha ndakumenya ndirituri ni ngumenya atiriri ndikiragiriria nginya kiwango iriku nginya kiwango kiriku tondu no ndwe tutiragihikania nigetha tucoke turemano patience yakwe gukinya ha na nigetha riri ni wamenya atiriri ni na niri ndiendaga uguo koguo nawe rigeria na ni njiki atia gerie tugicemania na ni nyamba bate nigetha tugicemanie ki hau gatagati secondly uhoro wa personality nigetha menye kuria umite na niho mugikuugaga atiriri mundu ni amenyo muhiriga uria umite tondu muhiriga ri me mitugo yao na me uria mekaga maundu mao andu makihikania ri ni njukaga na muhiriga witu na maundu maria mothe mekagwo witu na we ukaga na muhiriga wanyu na maundu maria mothe mekagwo kwanyu na nikio turikira twirane atiriri gwitu tutiikagwo ni uri njira uguo na euge na ithu gwitu tutiikaga tondu nikuo ukurire uguo niguo urutitwo na ndungiarutirwo uhoro wakwa Margaret ungiarutirwo mitugo ya kwanyu na maundu maria muikaga kwanyu riu nithigetha twakinya twamenya na kwanyu muikaga maundu ri na ni njuge gwitu twikaga maundu ri riu twirane atiriri uguo niguo muikaga kwanyu uguo niguo wega ri tutikioe maundu macio okorwo ni ndiraigua maundu macio ni tukuigua aca tutirikaga uria muikaga kwanyu na ye tutirikaga uria murikaga kwanyu ni tukiform na tu establish no riri kihiko gitu tugwika atia tukwenda kurira ciana citu atia tukwenda guikara atia tugua amobi bana jega no andu marakihithanira waiti muno marahithanira makahithanira waiti kweli ati ona tugithi counseling ino ni nguhithaire waiti uri muno it's very unfortunate ona ni kuri andu maroria kana does premarital counseling work ni no juge ogoro ni kuri modo joy wateithirio kana uteithitio ni premarital counseling nini na nigukwira thina wari hathine wa stage ya kuha na mutumia wako wa ngui thina ria wari munene muno na Reverend Wagoto ni agweta wari dini that was the first major conflict nie ngurite ngarerwo gatoleki na gabatithirio gatoleki na gekirwo mundu mothe magatoleki na ndari mundu very active ona mundu very active mutumia na wakwa nake nigo ndakirika iritu areretwo na agakurira thini wa PCA na ari nginya national youth leader koguo ni mundu wari na mirumu muno thini o ithueri mundu wari na mirumu muno thini wa kanitha dini ri ari na njuka ni twacemania na twasaiza na twekira na ratirinde tuona ngahaya no tuikaranie hari undu hari undu riu issue ya dini ni ekiri atia tugekira uhiki ku twahikania ri tugiriaga dini iriku ni uri tutunya muiretu kuma bithi na no njuge ogorwo njega ni kuri kindu gia tuteithirie mbere ni kanitha kanitha ucio ri gatoleki na PCA
tondu ni matwaririe muno na by the way magikinya handu magitune marriage counselors magikinya handu magitune marriage counselors ukanithokie ugitwira ni ututeithie twira atiriri ni tukwenda muhigio makiria magitwethera marriage counselors na nigenaga ni kanitha icio ciere tondu gutire kanitha ono mwe werire uri ungi atiriri uma gatoreki ni njuru uma PCA ni njuru no hekigo kimwe maturie ndo tikariganirwo mwenda gwaka mucie wanyu na muno makaria mugie na gitongoria kiega gia ciana cianyu no nginya mutue mukoro muri ndini ino iria tutangi mutue mwenda ciana cianyu itikore hau ngai ituike confused no nginya mweke atia mudecide dini imwe na ritiari ricire ihuthu no kanitha kana premarital counseling ni atu hingurire handu hanene muno makiria gutwira atiriri ati tweherie kanitha tuonenga muonenga eheria ikanitha ona iki tondu PC hoyaga ki na Catholic hoyaga ki undu ucio no atuteithirie na magitwira atiriri na tutikumwira mugatwirwo itua ni mundu ona ithuĩ kanitha tutikumutwira ki muthie mwithugunde na mwaigua hihi umwe mutikwenda kugia na witi kanitha imwe ucio ni gwati ni twagithugundire reverend twethugundire na finally tukidecide tutari turahikania ati uhiki tugekera PCA church na mutumia akwa akiagree without any coercion hatari kuforcewo niiri nigutuika mugatori umuthi urira gukwira njenga mutumia wakwa ona ni mugatore kumuru ni mugatore kimuru mukungi ni mugatore kimurumu akirumia ni munene wa CWA ni secretary wa parish wa kanitha wajita kudera kugatiriri premarital counseling ni teithagia muno na how toho especially marriage counselors ithuĩ ni matuteithirie na njira nene muno tondu ogoro hari handu matuteithirie ni horo wa kuhana courtship handu ho ni matuteithirie na njira nene muno ona mwekanitha-ini magitwira courtship maita maingi ni tumihagithagira na njira njuru tondu we ukaga wikirite mask yake nigetha muiritu akuone uria urenda akuo nake agoka ekirite mask yake nigetha umuone uria arenda umwo no mukariganirwo atiriri mutiroka ate guikarania gwa kahinda kanini muroka guikarania uria Biblia yugaga till death do us part tene na tene magitwira atiriri ogoro ni mukwenda guteithika hingura na igoro piu muhingura na igoro toguo Dr. Margaret yauga leke amenye muhirega wanyu na bari yanyu na andu wanyu leke nake umwire maundu mo inoe nie twathiaga kwaria ma nie twathiaga date na my wife with a notebook serious serious uria ndekari twathiaga na notebook ndenda gukwira ati ithe twarito no tonocio ututeithitie reke inde mwire ugitono ututeithitie handu hanene muno ni no gwire atiriri na ndirauga ati marriage yakwa ni perfect utungatirira marriage ni maratwira gutire marriage yuga ni perfect gutire na ndire cigocio mutungatiri wagwa ni very important marriage works tundu ni kuri andu aingi muno mena kuria nja na ni no mende kuhikania no mena guo mena guoya ni undu wa the narrative maraigwa hikanio kihana ona ni ndagwetire last week ati ni ndatwititwe ndikahikania tondu turirwa tene marriage counselors mutigathie audit ya gukenania kuguranira kahua na chai mwarikia date ya gukenania ri mundu muicoka mutigana na gutiri undu mweka atia mwaririria na mwateithania no tugakinjira muthenya wa mbere tugukire na ibuku nie gwicienda ukire na ibuku nie ndire muge na ndire kahua kare nyuo nie dok itikia kadorege na reke ngwire tukero maundu maria vital pillars ya family twagire kwaririria I'm telling you the truth on mwaheo tare ne marriage counselors maratwira no igwa kanitha ochere ndukire kwi marriage counselors tondu at that level ya kanithari to ona tutire turatwitua riu ni ri dini ni iriku itiratire kuri andu angi mangiongerera utwa munora marriage ka na no kanitha atwetheire marriage counselors ni matwiriria atiriri hamwe na guthie date na gukena na kunywa kahua na kiri ucio ti undu wa bata muno no mwe
ingwende kulikana marriage counselor magitwira atiriri thina wa keki ri ni icing sugar nio imurio muno no icing sugar ti okay no imurio ki kahua naki ni icing sugar no mumenya icing sugar thariri ndigitkorwo iki ikeki ni no ngwire njega twathiaga magitwira ati maundu mabata number 1 thi mwariririe uhoro wa ciana mwahikania ri mukagia ciana cigana na mukamarera atia number 2 thi mwariririe uhoro wa sex kuna na kimwiri very very important tondu riri mbugwa ni uthire wira Mombatha mweri mugima no kiriona mawigwi maria ma umundu ugwika atia mutumia waku ni ohirenda na uri oma na wigwi maria ugwika atia real ni kana ni arwarire kana we ni urwarire na we na mawigwi thi mwariririe uhoro wa in-laws koja ndikariranirwo ni marriage counselor uria uga ati in-laws mathiaga uguo mwa mahekanya magatuika outlaws ni maroka kumweka atia ni maroka kumugaya magatuika outlaws ni maroka kumugusania thie mwariririe uhoro wa besha financial management besha ri ni kuri cia mbugwa na wangui angifutwo wira ri mbugwa angifutwo wira ri no mugukorwo munyitaine ni njenga no gwire ena ndiraria ma maundu maria twathomithirio na tukimaririria tutari twahikania umuthi ni mo ituge cia micii uturagia notebook yo ni mo ituge cia mucii ugamira hau reka tuikerie muthuri ucio ni anjaka auga ati serious ikio hau ni ogitono wakwa nikio kugira yugaga ati no amakia we ngare ukite ina yake cia mitheche na yoke na marata na exercise book wisdom ya thi ni uri mukuri ngai ogitono ucio twarutire kwi ngai ogitono uriku twarutire kwi ngai muthuri ucio auga athiana notebook Duri ho no amakia true na next time nugo kana notebook yo na kana my wife na mogo ka serious no koiro wa mutwaraga Macmillan Library kuja aligotereri twathiaga kanyekire na tukigia botire cai wa buka oe kai java itari ora higo ni kwa bolisha iwa kai modo ahikanete atiriri rekei tuikerie ni tabarira yake muritwairi undu wingi mataro mbere ya kihiko na ni maundu maingi muno turathie tukiguaga na ni maundu maingi muno turathie tugithomaga no twacoka nditugucia ni tukuria atiriri ndagitari airitu athiku ici marahika mena exit plan na he mundu uraji araike na exit plan ati ni honi ino ni ngindehera thina ndina mbeca ciakwa ndina account yakwa ndina kina no guthie na thijwe kanyumba handu na njikare o wega na gene convenience age marahikania na no tugucoka turaniria tiri mutungatiri ti mundu wothe uraingira kihiko thiini wa kanitha he mundu aranjira watuma SMS auga murega kimuri mimi niko na he mundu anjira nigomwicaria we know hi kimuri we are in come we stay marriage for now over 1 year ever since we got a child a year ago, we sleep separately. I'm comfortable with it, though I feel it might drive us apart. I do not have sound sleep next to my husband, as I snore, and he values his sleep. So it is so chaotic if we sleep in the same bed. We live a lot like individual than a couple, and we never have any counseling. We never had any counseling. Is there a problem in our marriage? Uni salatu rora enkiabu he andu me thiini wa kihiko gia come we stay he mundu eliro I'm 3 months pregnant na ikuria meri 3 riu nake ni amaka you know na he angi maraingira mahithaneire waiti muno ona ni turi urania atiriri riu hau ni muroya-ine muroya-ine biu ikumenyana ni muroya-ine riu maundu macio ngwiciria ma ndawa macio aside tondu mundu utiga higo kimuhikia rimwe-ine at that point hihi na he angi maraingira kihiko-ini ni kweruhia ni kweruhia kihiko-ini miaka 3 ina ni kweruhia counseling ni guko ci undu umwe kana ni guthie cieheranite itagwo jubilee kure jubilee na kuri angi maraingira kihiko iri investment
biashara nagacoka akonyoke nagacoka ahingia maundu maria ndaa kuhingia kiathia aumirie exit ya twarĩrĩirie horo tũikĩrie tũgĩcoka tũkwaria macio na mangĩ maingĩ na tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ona ciũria igĩrĩ ithatũ ũguo cianyu ndirona tũkĩhota kũrĩkia ũhoro ũyũ mũthenya ũmũthĩ no nĩ tũkũgeria nginya harĩa roho wa Ngai kana tũkĩandĩke mbuku twĩna mũndũ ũroya no reke tũikĩrie na mbuku no twandĩke ndendaga njĩre kana nĩ anyendete no rĩu nĩ inegene tuĩ narĩo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũka kwaria na aciari aku wĩyo nĩ ndĩ nyina Atani nĩ wendete kwĩrorera kumkumbagia rĩu twĩna ũhoro mwega no nĩkĩ gĩtũmire we ũtũme aciari aku makarĩrĩria ũhoro wa ũhiki waku na mũthuri wakwa ndĩrenda gũkorwo na prab nĩ ũranyita ũguo kumkumbagia nĩ ĩronekana kũrĩa gwa Views sasa mami ndirarega nĩ ndaita maguta nĩ kwaga kĩharĩro no nake cũcũ nĩ agĩrĩire kũroraga kũrĩa araranga tondũ angĩkororaga wendangĩatindĩro kagwe kuma ũmũthĩ kũgĩa kĩharĩro kumkumbagia twĩ gũkũ kwa Views sasa nĩguo ũgĩe na application ya Views sasa tũma kiugo Views sasa kũrĩ namba 40984. What makes a Kenyan dental mom powerful? I encourage my kids to learn new things. And if they get hurt, I rely on the power of my Dettol's One Capful. To fight germs, it's like my own first aid kit. My family needs protection from germs. I use the power of Dettol's One Capful to disinfect surfaces and clothes to keep them clean and safe from germs. I trust the power of Dettol's One Capful for bathing. The power of Dettol's One Capful protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol, Kenya's #1 antiseptic for fighting germs. Become a powerful Kenyan mom with Dettol. Be 100% sure. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Should we see the toilet now? Sure. This gets just 1. It is clean. But not perfect. Better than my cleaners? Impossible. Challenge. Try the new Harpic 10X. Compared to ordinary cleaners, Harpic stick formulation removes yellow stains 10 times better, giving you a sparkling clean toilet. Wow. Now, you also take the Harpic 10X challenge. To the outer framers, the turtleneckers, the fringe girls, you don't need to hide anymore. Try Dettol Even Tone. It cleans and helps to reduce the appearance of blemishes caused by oil, dirt and germs, giving your skin a healthy feel. Dettol, be 100% sure. Hihi nĩ ũtangĩkĩte ũgĩcaria nĩ atĩa kana kũrĩa mathĩna maku ma kĩmbeca mangĩninĩrwo ndũgathĩnĩke rĩngĩ Dimcare Sacco tũkũheaga loan rwa biacara nĩruo business loan, development loan, asset financing, mkulima loan, fithi na emergency loans. Tũcerere ũmenye maingĩ megiĩ motungata maitũ ma checkbooks na mobile banking rũhonge rwitũ rwa Dimcare's investments na mangĩ maingĩ. Tũkoragwo Nairobi, Ngong'u, Kikuyu, Kiserian, Kangemi, Lemuru, Wagige, Githunguri, Banana, Kimende, Ruaka na head office ito Kiambu Bishop Magwa House 2nd floor kũrigania na ACK St James Cathedral. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0710880475 kana 0715557848. Dimcare Sacco, your faithful financial partner. Nitamani kucheza zabiti ili nami nisongeze biashara yangu. Nilipopigiwa simu tulikuwa na wafanyikazi wenye tunajenga nao, mpaka wakaitisha message waone, wakaamini. Hawakuwa kiamini. Hii pesa nimeshida zabiti, nataka ninunue angalau wheelbarrow niongeze kwa kazi yangu iendelee, na ingine nisaidie watu nyumbani. Nami nitaendelea kucheza zabiti nione kama nitapata zile ambazo zinahitajika, zinaandikwa 32 milioni.
nimeshinda. Mimi ni shabiki. Kiwewe. Shabiki.com. Birthday party. Birthday party. Birthday party. Are we not inviting Valeria? Mommy, best! Run! Oh, die. Compared to an ordinary spray, Mortein Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. Mortein Doom Power Guard. Tukauga asante sana ni undu wa guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya iNooro TV. Thengiũ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra, inyuĩ inyuothe mũraranĩria na ithuĩ, inyuĩ inyuothe mwĩna maũndũ maramũthĩnia. Ndĩrona SMS nyingĩ mũno na nĩkĩo ndĩrauga ndiũĩ kana nĩ tũkũhota gũkĩrĩkia ũhoro ũmũthĩ, no nyende hihi Ndĩritũ ciũria ici ciothe mĩrĩ atũigĩre nĩguo tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka rĩu gũcokia ciũria ici tondũ nĩ nyingĩ mũno. Ha mũndũ arauga I'm married for 1 year, few months, and God blessed with a bouncing baby boy who is 6 months. Now, my problem is since I gave birth, my husband transferred all his love to the baby to the extent baby sleeps in the middle of the bed. I have tried to do what a wife and a mother can do, but it's all in vain. I feel I'm in a dry marriage. My husband is very supportive, but I feel lost because rarely do we share. I never had counseling. I really need to save my marriage. Kindly help. Helga arauga ithe ni aranjirie kugucia bangi. Tini arauga my dad is smoking bang and he started beating up my mom. They have been married for over 30 years. I'm so stressed and I don't know what to do. Nige mugiona twatheka kaja mutukona kwa takoigwa mundu na kou augite arekia kio urona Smairo area kumaria ndambiririe Kĩmũrĩ ye ndona Smairo nene ta area ndona ina mĩrĩ nĩ kuigwa twamuhonokeria naruo muno naruo muno twambikire haha. Morning Jenga and Mike and the entire panel of who are discussing atumina githungu au ikari Morning Jenga and Mike and Derito, entire panel of discussants. That's very good English. Good, who are great and offering very informative. Mike, we are many. I'm a perfectionist, yeah. To the core. To the core. To an extent, I didn't know that when I hung my clothes, all the hangers faced on one direction. What? I had a container to soak my socks, na shati. And I didn't know this until I got married. And I didn't know the counseling we went through. I was able to know the importance of sacrifice and accommodating my partner. Ngwa jaba, wakon tu shati hana. Leke ngwire, nie yagli njuru ate ginya hanga ogone cia blue. Ndũngĩtukania blue na green. Ogone sati cia moko makuhe. Cikanjĩrĩria. Ici niĩ ngwĩcia angĩkorwo nĩ kũrĩ thibitarĩ ya OCD. Halo Kĩmũrĩ, nĩ wega nĩ kwarĩria ihiko. Nao mũthuri wakwa nĩendete watch video cia ũrathoni na rĩrĩa ndamũria nĩ akũrakara. Please help ũrĩa ingĩka. Pornography. Hi Mike and team, kindly discuss about intertribal premarital counseling. O nĩ ahikio nĩ mũndũ kuma na Korea Coast. Taru mĩrĩ arahikio nĩ mũtaita. Eni. Na tutiramenya kama magũranaga na mbũri. Gũkoma twara thungura. So tutiũĩ ekana tonyuru. Tonyuru. Ona kũndũ gũtwaragwo kĩrĩa. Na taũ mũndũ ahikio nĩ mũbarugia rĩ tũroragia. Rĩu tondũ hihi magũranaga na ngũkũ. Kwĩrũ. Quails. Nĩ quails. Kwĩrũ magia kũnyita ĩ. Kwĩrũ inyitagwo gĩthaka. As one of maybe the rituals here. Rĩu nĩ meri ũgũthiĩ kũnyita kwĩrũ gĩthaka. Rĩu imagine meri nyũkanĩtie na kwĩrũ gĩthaka. Haya, ucio ngekauga mũrega Kĩmũrĩ mũnjakaga mũno, thengiũ mũno mũno. Mimi niko na 10 years kwa marriage na tuko sawa na bwana yangu. Hakuna mafunzo tulipata mbele ya harusi. That's best couple wetu, hakuna ushauri wowote walitupea.
walikuwa watu wazee kutushinda, but mpaka wa leo hatujawahi waona kutoka siku ya harusi. Matire mama una imagine tuko na 3 children na hatujawahi waona. So according to me, you can do without the best couple. They were my aunt's friends. And tutire twamona ona nigote ati tuturagio ni mahoya na kwaraniria Kristo tuigwire tha ucio ngiarauga ati na mwiko unto kuria tiri ungiagari no mutire na rogamiriri maybe ni wetu ya kulingana na the tradition na ihoro akari ati murega Mike marriage works itwetu na ndika tukania dena miaka 19 muthuri aina miaka 24 torio hamwe riu no miaka 20 twina ciana 4 tugereire moritu maiki but tumevumilia and we are happy on Mama Faith. Thank you Mama Faith. Mike jegana ndiri twaihura geithia ageni umuthe ni muratwaka muno no geithie mutungatiri shege ni aratwaka muno riria okite gutuhunjiria kuria gwitu kanithani wa St. Catherine Mihango. Is a good mentor to us. Nowadays you can't trust anybody, even the best couple. I came out, we are in come, we stay marriage. Hatugaga ne kiko gya guchogoria. For now over a year, even since we got a kid a year ago, we sleep separately. I'm comfortable with it, though I feel it might drive us apart. I don't have sound which is no gudhomete. No heno ige very sad. Alauga hai mimi niliolewa, then Mungu akatubariki na mtoto. Unfortunately, mtoto akapata shida ya calcium na akapata shida ya kusimama na kuketi. Bwana alimchukia hadi mambo ya kitanda hakuna. After all alitufukuza. Kimera gono nani mu maudu maria ati ukero mwana ni alioka mwana hihi no akorwo na problem ni mukwajia kwirau you know he mundu rigi inywe rimwe na problem no problem yanyu muka me transfer kwe mwana agiciarwo no displaced aggression tuthi tukiraga mangi maingi tucoka dagitari ni mwaragiria andu aria marathi kuhikania tondu nie ngioka kuhikania especially ni nyonete na andu yangu your daughter ni ukihika we na your husband mwe aratanyu aigi muno aria already mwandikire kadi nake kuri arahika ithe na nyina wako ni mari aratao kaingi tugioka hiki tondu ni ithuĩ twayuka na nderi tukire hiki but your daughter ndatui ithuĩke kinogi ithuĩ ni inyuĩ no etui ukoraga ati andu 60% ya andu aria mehiki ucio ni akuma kwa mweno na mweno uria andu ginya muhiki na muhikania matoi atirire teke twandiririe mukiaririe horo wa kihiko na muki cancel andu a kihiko ri horo wora taukaga okay thegio jega igenda kuiquit kana kuiganania kihiko na gitunguru gitunguru yes kia ngwaci tia kia mahuti kia ngwaci kiria kiunuragwo gitunguru ungiunura ria ya mbere ndungirarakirwo maitho no uria uratonya no uria urathi ukiunuraga noguo githiaga gigitwi noguo githiaga gikirarakaga na karia kaharia gatagati thiuri niko gakorwo gekararaku ukirona icinge ciake layers icinge cia iguru uguo ni kuga atiriri andu magiuka kuhikania ri matikoragwo moya-ini ona mungikorwo muthiite na mukoretwo hamwe courtship ya miaka 10 mutikoragwo moya-ini ginya mugaikarania tondu one mutikoretwo muraranitie kuma mweri imwe ginya mweri 30 mweri nongi na mwaka nongi mutiri mwakorwo mukirite nyumba imwe umwe murwaru no ri ungi atari murwaru mutiri mwakorwo nyumba imwe muikaranitie nyumba imwe mamu wanyu ukite gucera kana baba wanyu ukite gucera kana your sister kana your brother ukite gucera mutiri mwakorwo nyumba imwe
arata nyumokite gucera murata wakwa na murata wake tutiri twakorwo twi hamwe na tugithie function cia andu agwitu no ria ndirayukio na tutiri twakorwo tuthiite function no ko ni njitagwo hikiri kana ni witagwo hikiri kana ni witagwo mathikori mutiri mwakorwo ati aya ni itu no muhaka turute kigina kiiganona witu no muhaka tuthie twina uritu na ki na maundu ta macio mutiri mwakinyania hau mutiri mwakinyania handu atiriri mami ni arwarire na baba ni arwarire tugwika atia no guthi kumutwara thibitari no kuruta besha na ni tugwika atia mutiri mwakinyania hau mwi courtship mukoragwo mugithie ja raha na mugicemania na atanyu kuria kwiraha no korwo ni guku invite mathiko gwituri uguka ndagika nyinyi no thie no maundu ma mucini wa gwituri ndunakorwo weka atia wamenya nginya riria mugaikarania muraranie mutindanie guke Easter muranie tuguthie thigukuku guke Christmas muranie we tukugurira mamu wanyu ki ni twamugurira kiondo kiritaritu we ni tweka atia mutiri mwakinyania hau na mutiri mwakinyania handu atiriri ciana citu iria nyinyi ri ni iracoka cukuru ni irenda mami ni marenda tumuikiririe ki school fees hau tuti twakinyania nginya riria tugaikarania muci niguo maundu macio mekaga atia mokaga na nikio o uria muraikarania murathi mukiunuraga gitunguru mugakora maundu ona mutaritie ona maundu muteciragia na riu ngikorwo maundu maya matiaritio premarital counseling tutiranite atiriri ni toni ni first born witu ri na we ni we last born kwanyu ri ciana citu ri no tuciteithie witu muciiri mami mangienda teithio ri turi mateithagia atia kwanyu mami wanyu mangienda teithio ri turi mateithagia atia macio maundu tutiaririe na ni maundu very important marageririo premarital counseling tuthiati o stage ila fatara mundu ra gutara kana yes ito riu tari uhoro wa ciana na kama maundu macio wa gweta tha iciri mangiaririo ne kairitu na waigua jabani na ndekano ni maundu tungiaririe in premarital counseling gutwiki atiriri twajia kwari uhoro wa extended family ri boundary ya extended family ni ha kihiko-ini gitu ni turitikagira ciana iria murwanyu kwa nari anyu kwa ria nyinyi moke maikare muci kana turi mateithagiria haraihu ni twagirirwo kwari uguo nigetha gutikana kinya handu gutwiki atiriri we Margaret anyu no mokaga we anyu matiekaga atia matiokaga kana we Margaret kwanyu no inyu turateithia kana we ndiritu kwanyu we ugithie kwanyu Christmas uthia no ritu gukira uria uthiaga ki gwitu boundary icio ni twagirirwo gukorwo twaritie na turikanirite na twiranite atiriri boundary ya mamiri ni nginya haha boundary ya ciari ni nginya haha na arata tondu hari arata nie Margaret na hari arata kudiritu na hari arata itu in common no mo decide ko mateo the mwambiririe ero aria maraigua ndiguthiaga atiriri na nikio wonaga issues cia abuse igiuka nie ni ndirenda guthie go spend time na arata akwa with the girls day out na kere ni arenda a boys day out Reuri, do you spend more time with the boys day out as opposed to me and you time together? Kana, do we have time together nie nawe? Do we have time together nie na ciana citu as a family? Kana girls day out ri na boys day out ri ni ra interfere with the immediate family time? Okay. Alternatively, where do you like to spend more weekends kwa nyumuranga as opposed to wikara na ithuĩ family? Ati ithuĩ tutikũĩ weekend uria wikaraga tondu gwakinya Friday kana Saturday kiroko ri aikoroka ukaroro ya metumika na kuri ororaga ndathie saba but you hardly spend time with us. Icio nicio conflict iria ciukagira andu aku discuss exit strategy. Exit yukagira riri when we didn't discuss maundu maya mothe turaria mothe turagweta na tuiguanire tutiakirire tukirana atiriri wakinya ni holiday ri
na hau na holiday kwanza ikoragwo ci source ya haro muno Christmas tuguthiĩ ku na Easter tuguthiĩ ku na Jamhuri ri tuguthiĩ tukarira ku tondu we urenda tuthi kwanyu ni na ni ndirenda tuthi gwitu ni nake haya hari uria ungi urugasha arataitu othe marathie Mombatha kana Malindi how comes ithui tutireka atia tutirathie no tutia discuss ite maundu macio tukiroraga nginya finances mundu raigara kihiko akimenyaga an exit strategy ri ni kindu gitagwo lack of commitment mundu ucio ti committed na kihiko kiu na nikio commitment ri ni kariririo premarital counseling haria tugakinya urie this couple atiriri how committed are you to this marriage na commitment imejagwo na riri umuthi ngiumagara thie kwa mutino njuke itari kuguru ri na accident ri will you still be committed to me umuthi ndi wira Technical University a contract ya kwegiaga kurenew ri ngorwo ndiri na mbeca ri will you still be committed that ni ugoka no fill gap muci uyu nginya riria ngona wira ni turakirana atiriri he roles na he responsibilities cia muthuri na ni very important ona couple could discuss roles icio matari marahika duty cia muthuri na duty cia mutumia no ungikorwo we muthuri nduri hori ngakira jiganirire maguru juge tondu nduri ho duties icio itigwika atia no atiriri akire athuri maraha nginya no ri ha mundu wa muiritu wa wira ati nginya gitunguru kiragurwo kundu ku ataugite nginya kibiriti atari arauga ati ukuguraga ndania weru no ati ona ni thia agatara matumbi na muthuri marari mana niki murirathi ona nyama cia but rucukire thina wa lack of trust ati ndiri tucio ni thina wa lack of trust tondu wa riri ungikorwo ni tuikaranagia nawe ri ndungijehoka ati unginengera ngiri ni nguthie thoko ngure irio no nginya utare matumbi it's because you don't trust no uhiki uturagio ni kwihoka koguo hane turauga no nginya twariririe tutanaingira kihiko-ini giki no atiriri na just 1 minute nikio mutumia ucio ruga atiriri mwana okire akomaga gatagati wao tondu andu acio matia define ri atiriri position ya ciana family-ini ri niha na position ya nie mutumia nawe muthuri ri niha na boundaries niha na ciana itiagirirwo gukira muhaka wa the couple otoria ngai abati kuiga muhaka wake ati ciana ituike nicio iroka gatagati wa ciari itiagirirwo ciana ci haria ciagirire na couple haria yagirire na muthuri ucio amenye atiriri mwana no tarui ni egukura ehere tugaga ni mugeni wa mugongo yes ni egukura kiatia ehere very soon mwana ucio ni eguthie boarding magutigwa atia no mwaka kiko githie na mbere atiriri maundu meri ndenda hihi tuhutiririe wa mbere ni finances tutanaingira kihiko-ini ni tukwairia uhoro wa nie ndi na mbea ciakwa hihi twanjie mutungatiri atiriri kwe andu maugaga ati ndiritu ati mutumia wakwa ena ciringi 5,000 na nie ndi na ciringi 10,000 nyumba twe na mbea cigana 15,000 aingi maugaga ni ciringi 10,000 mutumia ena ciringi 5,000 na nie ndi na ciringi 10,000 tukirora na maitho maya mangire twagirwo no kuona ciringi 10,000 ata maitho physical no ikorwo ni 5,000 no tatonya mutungatiri ukore atiriri kaingi kutuika mucio turi ona ciringi 10,000 cia mutumia i kavagwe cia muthuri ati yo no igwa ati your money is my money atiriri finance ati de kindu waku koguo indo ciaku ni ciakwa no ciakwa ri ni ciakwa na ni ukoigwa nginya muthuri agura ngari ni ngari hitu no mutumia agura ngari it's my car na maundu mau ni monekaga muno thiini wa ihiko nyingi no undu wa mbere ni ati mbeca itiriho for the sake of it ati nigetha tuigue twina mbeca mihuko
mbeca ciroka kuruta wĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. Koguo tũtingĩambĩrĩria kuona mbeca in terms of no ũcirehire haha na no ũtanarehe. The moment twambĩrĩria kũgayania mbeca ciaku na ciakwa, rĩu nĩ twatee kĩhiko kĩu. Tondũ no mũhaka twĩyũrie mbeca ici tiroka atĩ nĩgetha we wĩigue wĩna mbeca, wĩigue na mbeca. Nĩ wĩra ũrĩkũ ciraruta thĩinĩ wa family ĩyo. Na andũ nĩ marĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũ-decide ũhoro wa mbeca thĩinĩ wa family. One of them nĩ ta ũrĩa Margaret ekugaga ũhoro wa sharing responsibility kana defining responsibilities. Na andũ amwe nĩ maugaga atĩrĩrĩ, we ũrĩhe nyũmba na ũrĩhe school fees na nĩ ngwĩka shopping. Koguo kũndũ kũu gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa na thĩna wa atĩ mbeca ciaku kana ciakwa. Nĩ atĩrĩrĩ, school fees nĩ ndĩhe, nyũmba nĩ ndĩhe, nawe shopping nĩ ĩkĩtwo kũrĩ na gĩa kũrĩa. That simple. Andũ magakorwo ũhoro ũcio nĩ meka atĩa, nĩ marĩkia. Arĩa angĩ nao rĩ, mahingũraga kĩndũ gĩtagwo joint account. Atĩ ona mĩcara yao ingĩraga thĩinĩ wa kĩ wa account ĩmwe. Koguo mbeca cioima rĩ, kana nĩ cianyu inyuĩ kana nĩ cia mũndũ ũmwe, andũ makerana reke twĩke budget ya family. Na mageka budget ya family. Kwĩ mũthenya wa budget. Kwĩ mũthenya wa budget, wa gũthoma budget. Kwĩ mũthenya wa rotate. Na no igũithio. Mũndũ kena proposal cia ihikanie haha provisions tuĩke ciothe nĩ cieka atĩ nĩ cia gũithio. Rĩu andũ marĩ njĩra ciao cia gwĩka maũndũ ma mũthemba ũcio. No gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwambĩrĩria kuona mbeca ciakwa. No toguo Njenga kugaga kũrĩ andũ mũtumia mbeca ciake ona kĩbiriti itingĩgũra. Na tiku ona nĩ kũigua mũtumia akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩkũrerera ciana. Atata. Ndigũgũciarĩra na ngũrere. Ndigũgũciarĩra na ngwĩke atĩa? Na ngũrerere. Atĩ mbeca ciake nĩ ciao. Atĩ gĩthera gĩtikũhagĩrwo. Nginya rĩrĩa mũrũme arĩũka. Arehe gaciringi ka kĩbiriti. No ũmenye Mũgĩkũyũ nĩ oigire ona ũtakua. Nĩ athiaga mbere. Njĩra maiko mũno. Koguo no ũkinye handũ ndũrĩ weruta gwĩka shopping. Ndũrĩ weruta gũthiĩ kũrĩha school fees. Ndũrĩ wamenya ona bills cia thitima na maĩ irĩhagĩrwo kũ. Rĩrĩa mũndũ ũyũ agathiĩ ũgeni rĩ, ũgeka atĩa? Ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Kana kũngĩgĩa ũndũ wa gũtũma mũndũ ũcio ndarĩ ho rĩngĩ rĩ, ũkambĩrĩria atĩa? Ũkona mũndũ nĩakinya handũ nĩ atuĩka completely disillusioned tondũ we ndarĩ arĩha school fees, ndarĩ arĩha bills ona ĩmwe, ndarĩ eka shopping, ndarĩ ũndũ oĩ. We no mbeca acaragĩrio akareherwo indo ikagũrwo ũkaigua school fees nĩ ĩrarĩhirwo, nyũmba nĩ ĩrarĩhirwo, thitima nĩ ĩrarĩhirwo, kila kitu. We ndarĩ ũndũ ekaga atĩa? Tondũ oĩ mbeca ciake nĩ ciake, ndarĩ ũndũ angĩka. No agĩcigĩte kĩrĩa exit atĩ hũhũ niĩ no ngĩrehe maũndũ atĩ ũtukũ mũru. Mũndũ nĩ aciragia atĩrĩrĩ, nĩ ndacomoka atĩ we no ũka exit mbere. Kwa exit nĩ gũkua. Wahota gũkora nĩ exit ya gũkua kana exit ya kumĩria thĩinĩ wa kĩhiko. No wahota gũkora atĩrĩrĩ, ũrĩa ũreciragia mũbira ũgũthiĩ thiguo gwĩka atĩa? Gathuri kohe getagwo karagicaki. Ũkore mũndũ nĩ aihũrie nguo ciake nĩ agũthomire meciria na amenya ũrĩa ũgwĩciragia na gũthiĩ mbere ũgĩciria ũrĩa ũgwĩciragia. Koguo andũ magĩrĩirwo nĩ gũka mbere meyũria atĩrĩrĩ, mabataro maitũ thĩinĩ wa family nĩ marĩkũ. Then begin with the needs first, then to talk about money. Twĩyũria atĩrĩrĩ, tũrabatara kũrĩha nyũmba, tũrabatara kũrĩha school fees, tũrabatara kũrĩa, tũrabatara gũthiĩ out, tũreka maũndũ marĩa mangĩ. Then how are we going to finance this budget? But within our means. Within our means. But the moment you begin with money and then needs, andũ matuĩkaga lost gatagatĩ-inĩ kau. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa andũ manyita na makamenya atĩ family is about collective responsibility. Ti niĩ ndĩ wiki, na ti mũtumia wakwa e wiki. Nĩ ithuĩ. Ciana citũ nĩ ithomire, nĩ tũrĩire, nĩ gũthire ũrĩa kũrathiĩ, nĩ tũra-invest. So tureciria twĩ hamwe njĩra ĩrĩa tũreka atĩa tũrathiĩ na mbere. No rĩrĩa ndambia kuga ngari yakwa, buroti yakwa, kĩbeti gĩakwa, mbeca ciakwa, maũndũ ma mũthemba ũcio, we get lost in the middle of that. Njĩtĩkĩria hutie kĩũria ũkũrĩtie mbere nderitũ. Nĩ ũkũrĩtie no mũhaka andũ makorwo na best cup. Nĩ ũkũrĩtie kĩũria arũgamĩrĩri. Tũgae rĩu ciana ta ici ciothe. No mũhaka. Ũguo no ũnjĩtĩkĩrie. Tondũ kĩũria kĩngĩ gĩgũka na ũgĩcokagia kĩa best couple nĩ ndenda
tue kahinda hanini thiini wa horo uyu to ni horo uria yumiria haha utwitikirie tue kimenyithia kia wonjoria twacoka ri tondu ndienda gutinia gatagati tue kimenyithia kia wonjoria niguo tuke twariririe uhoro wa best couple tuke twariririe uhoro wa riri wa sex in marriage kwa thuri mahuritwo bara cia ho kweli atata monagera uhoro ucio view sasa ati very true reke tuikerie yani uri utoro na nuramenya wega omierugire no nginya turute wira na kio no akwira ndi toro kwiharagania haha na toro hena difference hene gutiru ndungikira family wina besha iriku besha iriku we na ni mathabu maki uratara haha Esther ta besha ya wina cio na nitutige guthumburana niki muranjariria ta mwanake munini ni ndiramenya uria ndireka ndamwira muthie kwi mutumia ucio na mumwire guku ndakanagerie guka ndigetekera acoke ona hanini rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga na iyo Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi gorofa ya 3 Long Road Place, Kijabe Street, na Ruiru Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. niä ndä ndagätarä wa kä hiko na reke ngwä re brother wenda å gaikara wega na gå tå ra wega ngai akå rathima akå he må tumia na akå he ciana rä u we kä rä a gä gagå tigithania nao nä mä aka 18 tå ra å gamba må thuri gamba må tumia gambä rere ciana irabatara kå gambä rä rwo warega kå gambä rere ciana ikå gambä rä rwo nä thä njĩra thimũ-inĩ yaku ya guoko kana tablet wĩrorere Mankush ndagĩtarĩ wa wendo tondũ rĩu twakirĩra ciana citũ apendwa mana macaitani aitĩte ndaimono cia kũgambĩrĩra ciana citũ nĩronire ciana ikiuga atĩ hashtag wazazi ifikie wazazi nĩguo kũdownload application ya View Sasa tũma kiugo View Sasa kũrĩ namba 40984. Why are you filming, Mummy? To help people stop getting sick. People think the weather makes them sick. Actually, it's the germs. Dettol protects from up to 100 illness-causing germs, including the cold and flu virus. John suffers from indigestion. His twin James suffers from heartburn. Sometimes it's the other way around or both. That's why they use Gaviscon Double Action. It soothes within 3 minutes and lasts up to 4 hours. For double relief from heartburn and indigestion, Gaviscon Double Action. If symptoms persist, seek medical advice. Jethro,